muhirito rakwa ni Njoroge wa Githinji kwendera muthenya mugatuna ni muthenya ruciria tafarira ya Inoro rucini no kahinda gakareke ngucokie o ringi moneroge wa studio twintene na mundu gwitwo Ndereti ihura na Ndereti ihura tondu ndaigua waragia maundu ma knowledge economy ni ndiamenya thimu ni one of your most important gadgets. Thimu ni kindu kimwe kiega. Yes. Kwa ihinda riri. Tadona tondu na Kamaure atucokaga akerorera kimuri thiini wa thimu yake. Niguo. Smart. Asante. Riu maundu maingi muno makoretwo makiaririo megie uhoro wa bara ya guku bururi-ini na makiria nginya uhoro wa utonga wa bururi haria urorete andu angi matiri na kindu muhuko no maundu mamwe marekwo noko ni maguteithia miaka yukite no maundu maria mangiteithia mwana inchi muthenya wa muthi ngucia ni muko mukimarora nituko tukimarora ona tukurora uhoro igie demographics tarau hi mundu na miaka kuma 35 guthie na mbere miaka 40 na miaka 40 guthie uguo na mbere ri na mundu wena guku thutha ri atia mundu wacirwo year 2000 kana late 90s meciria make mahana atia na mundu wa na korwo kuo na kaundu kangi Njoroge wa Githinji tau turaragia na muthuri murata wakwa ni ari matatu igiri na ni ari na ng'ombe na ni ari na karori ena gathirithiri kuone kuagira andu thumu na ni aina matatu ta igiri na ni murimi goka njira ni andikite mundu wa gathirithiri na ndereba igiri na kia karima ucio mundu ri eha hari economy ya Gikuyu-ini. Very good question. Mundu wina indo kaya wakora kwena muthuri wa miaka 65 no ni atwara kilo 30 cia iria ucio na kia. Very good question. Macino mukorora no ucio ni wako ucio ni tugigora pambana. Riu ndenda gutigira mwaro ngoda gukwira atiriri. Yes. Riu kabogo no nyingi wonaga micemanio-ini ri. Ti andu acio. Acha. To ndangitiga ng'ombe yake. Okay, ate mahinda agithikira. Ndanyita. Njoroge wa Githinji. Ndanyita kiharo ni giaku. Asante sana. Thank you. Muthenya wa muthi thiini wa tabarira itu ya kimuri tugakiambiriria na kiugo kia mwathani na tukwambiriria na kiugo kia mwathani thaburi 121 kamuhari ga 5 nginya 8 thaburi 121 kamuhari ga 5 guthii uguo nginya 8 koiga mwathani niwe mukugitiri ari hakuhe nawe niguo akumenyagirire ndurikagwo uru ni riua muthenya kana mweri utuku mwathani ni arikugitagira kuma mogwati-ini mothe na arimenyagirira muoyo waku nge mwathani ni arikumenyagirira ugithie ona ugicoka kuma riu nginya tene na tene na tondu na elder kanitha-ini wa PCA muthuriti wa Ndetori kiugo nete kiroiga gwiciria kiu ni kiugo kiega mahinda-ini maya mundu gwitwo Ndereti tondu andu makiri na moritu matiganite na no wega tugakiririkanaga uria mundu ucio wandikire thaburio andikire handu hangi akauga atiriri ni agutira maitho irima-ini uteithio wake kuma naku na rimwe ni turetha uteithio kundu kuingi na kuria gutagiriire na tukawaga kuria gutagiriire mundu wega tukaririkanaga ona tugikaga maundu mothe uteithio witu uma kuri ki kuma kuri Jehova na Ngai ni agutugitira tugaga ona ire kwarituha Ngai no arika atia wariuka. Thank you muno Geoffrey Wadeto, karibu sana na ukigeithia aria marakwirora thiini wa kimuri. Thank you muno wa mbere gwiciria ni kugeithia aroreria othe aitu Inoro TV o kuria maruma nyumba ya mubi othe aria mari thiini wa bururi wa Mugikuyu na aria mari nja wa bururi wa Mugikuyu na kumera karibu sana thiini wa tabarira eno ya kimuri umuthi turenda kumahekirira githiranu na no wega ningi ngikigeithie andu akuria gwitu Tetu na ndikimere maikare mitambo-ini matuthikiririe tumatare na waihura ngwire andu akuria Tetu ni makwendete muno ndiguthie na kou ni manjiraga waona mundu gwitwo njamba ya wira umigeithie na ni mamuthikagiria muno na ni mendete kirira makora nende meri ni manjiraga ni uri miriku ria gwitagwo njogu-ini kana gwitagwo atia gwitagwo itandara kuria thaina ni manjiraga njiraga kundu gwitagwo kirurumi na gitugi na huho-ini. Thank you muno. Asante sana ucio ni muthuriti wa Ndeto na ningi twina ndagitari Stephen Gachie. Ndagitari karibu sana. Thank you muno. Ndi mwega muno na njuge ni ndakena kigucemania na bwana wa tutirigaine na gwiciria umuthi kuria gwitu Nyeri ni well represented koguo ngeithie athikiria othe Inoro TV na Kimuri University
makiria kore gwitu Nyeri na njuge again nindakena gukorwo ndikuo muthi na hari muthuri wetagwo ndagitari Kibisho ni harĩa ndonete andĩkĩte akiuga agĩtũririkania muthi ni birthday yake koguo it will be unfair kuga ndinona koguo ngĩwĩcie ndagitari Kibisho ndanatũra mĩaka igana no ndĩreciria tondu ngoragwo ndĩ VC wake rĩ ucio nĩ arongĩtie 5th floor gwĩcia ngoroba gatano gwĩciria nĩ mũhe ona ngũcia na kahĩtũkia na nuthu no nĩ njũĩ nĩ wega tikuga tondu no korwo tũthikane kinya kĩendaga aikare ũrĩa mwĩthĩ happy birthday Daktari Kibisho. Asante sana nĩnjũĩ tũtanatonya ndagĩtarĩ hena tabarĩra twĩrĩga kũgĩa nayo thĩinĩ wa Kĩng'ang'a ũhoro wĩgiĩ the global economic outlook kũhana atĩa na mũno ũkĩmenyithania ũhoro wĩgiĩ kũhũrwo njanjo kwa COVID-19 na harĩa tũrĩ globally. Tugaga higo ciothe tukiaria ũhoro wa economy no mwaka tũmĩ ground na global economy tũre economy ya thĩ yothe tuga tuikaraga in global village. Outlook nĩ kuga ũngĩrora America na Europe na mabũrũri macio nĩ mara economy ciao nĩ irambĩrĩria gũstabilize makiria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo nĩ mawete ũhoro wa njanjo ya COVID na ũhoro mũritũ mũno na indicator ĩmwe ũngĩra kũrora ũhoro ũcio bwana Ndereti andũ arĩa monaga mĩbira nĩ ona kinya iharo cia mĩbira rĩu nĩ ciyũrĩte na andũ matirekĩra mask koguo ũrĩa kũhana nĩ atĩ mabũrũri mana kũu nja nĩ mambĩrĩria kũgĩa na kĩrĩa kĩretwo the new normal post COVID koguo economy yao nĩ improvete tugacoka new normal ila tu rĩu nĩtwambia the new normal post COVID koguo titu new normal nĩ new normal tondũ tũrarĩ na new normal ya COVID ya gwĩkĩra mask na social distance na gwĩthamba rĩu mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte harĩ the new normal post COVID atĩ nĩ mekĩte njanjo na andũ nĩmaracokeria maũndũ mao ũrĩa matũraga so we are going back to the new normal post COVID tugakĩrora tiga nĩ kũrĩa Afghanistan tugakiuga ĩyo no threat nene mũno harĩ maybe harĩ global economy tondũ kũngĩhĩngĩcana nĩ gũcenjagia na ihenya tugakiona ciringi itũ ya bũrũri ciringi itũ ya Kenya nĩ rate value against the major currency nĩyo no mwaka ĩkorwo nĩ rahutia ũhoro wa kuongerereka kwa maguta na mũndũ ũrĩa ũrakĩendia indo na kũu nja kahũa majani mahũa indo icio ciothe ũcio nĩ mũndũ wĩna mũnyaka tondũ nĩ arakĩmatha mbeca nyingaingĩ koguo tũkũũpu nĩ tũkwendia nayo tugaga bũrũri witũ rĩmwe nĩguo ũrĩ net importer naguo indo iria tũrarehe kuma nja nacio ikagĩa goro tũgagĩthiĩ tũkauga no mũhaka na tũgire stimulus package ĩrĩa nene mũno ya economy nĩ gwĩka vaccination na thirikari nĩ ĩkĩte drive about almost 2 million people harĩ target ya 10 koguo na nĩ tũrona vaccine iragĩũka na andũ maumĩte kwĩna new change of behavior tukauga tũngĩthiĩ ũguo economy itũ no twambĩrĩrie gũcoka harĩa tũrarĩ na tũgakĩona nĩ ũndũ wa COVID economy especially sector imwe transportation tourism macukuru andũ makahinyĩrĩrĩka mũno tondũ nayo post COVID tũronire aciari mararĩha bithi maita mana harĩ mwaka koguo maũndũ marĩa mothe impact cia COVID ikĩrĩ okuo entertainment industry nĩ ĩracoka ĩgĩstruggle kahora koguo still effects cia COVID tũrĩ onacio haha rĩ uga effects cia COVID-19 na political environment tondũ tarĩu kũratuĩka environment na economy thĩinĩ wa Kenya tugaga siasa citũ nĩ unpredictable na kũngĩgĩa tumĩtaga the political environment ĩgĩkorwo ĩtarĩ predictable na economy nĩ reactaga na rĩu makambia gũikara marĩ o haraihu rĩu nĩ kuga mũndũ wothe ũrenda kuonjorithia kana ũrenda kuinvest nĩ arerorera na tũngĩaga kũgĩa na stable political predictable environment nĩ kuga mabũrũri marĩa matũthiũrũkĩirie a Uganda a Rwanda especially kũrĩa gwĩna stability Tanzania andũ mũndũ ũkwenda kũigithia no athiĩ kũtwo nĩ amenya nĩ ahota gũpredict ũrĩa gũkahana koguo na twerekeire mĩeri yũkĩte ya gĩthurano koguo economy itũ nayo no mwaka nĩ ĩrĩthiĩ handũ ĩhutio yambe ĩrũgame na kono ndirikana tabarĩra twagĩire almost 2020 tũgire na as an authority ndaugire real economic growth ĩgoka 2023 twarĩkia gĩthurano
na real economic growth corona kore mwisho real economic growth twali horo wa 2023 quarter 2 kugo to 2024 niyo tukauga atiriri real economic growth kuga atiri GDP ni nakora na mundu ni aigwa na kindu muko ni joy muthuriti wa ndeto ni uracera ndako ndaheana ngerekano ya ngithi uguo urakora taru andu aria marathie Nyeri mena bata matina bata na maundu maingi marenda aige mundu sane mundu tara kihuru muno ni emotions cia siasa nyora kora makiuga ati ni tukwenda farafara wa mbere tawi akuma haria keno irike ugakora andu hari promises wa konta maurode na andu farafara iria ni nginya kwanyu ni irage yaku to ni wacera matura-ini ri mukenya aroiga ati tutikunda kuwa mukenya wa kawaida kiunyona tari kiugo abigwa ndungihota no riu handu aria uracemania nao kuria ukiandikite andu wira kundu kuria ukihorania mbeca urakombera andu wathie kuria tetu gicera wathie Rware uko Nairobi andu maroiga atia gucie gutingo andu makome na mugambo umwe na migambo ya andu itiganaga kuringana na uria mundu ekaga ungiciri horo wa muhuri wa biashara muthenya wa umuthi ni tugerege muhuri wa biashara wa matatu thaa ici kindu kiria kimuhurite muno kiumia giki kirathirire ni horo wa maguta kuongererwo ungiciri horo wa mundu ugiraga indo na nja oguo ndagitari auga kindu kiria riu kiramu affect muno thaa ici ni ati no muhaka ahuthire ciringi nyingi cia Kenya nigetha one dola athiagire indo ciake na kuria nja uguo indo icio cigoka ciina goro ungiciri horo wa murimi nake murimi kuringana na size ya urimi wake ona no maraigwa effect cia horo wake wa maguta itho horo wa gutwara indo ciake thoko kana nake guthii oguo no njuge andu aitu reke njuge generally ni ahinyiririku hau tungea kuga tudiko tukiari horo wa ihura na andu mahinyiririkite ni tondu wa maundu matiganite wa mbere ona mbere ya covid economy itu yari ndwaru kiasi nitukorwo twari na mathina maingi muno na riu covid nayo yoka egioka haria hatigarite egioka kihinyiriria andu aitu muno thirikari ni njio nigeretie uhoro to ucio rauga wa infrastructure ni uko to yakwo mabarabara kundu kuingi nigatha tugerie kuhingura bururi no gwiciria twarikia gwaka infrastructure no mwaka twanjie gukinyukia ikinya riu ringi ria kurania atiriri tungihota kuongerera productivity ya bururi na njira iriku tondu infrastructure ni gicunje tu kimwe neyo ni njega muno yo ni ya bata muno tondu tungikorwo turari maindo na tiramenya tuguciumiria kana andu matingihota kuma itura rimwe mathire ya ringi na njira ya raithi tungihota gukuria bururi no tondu ni turikitie maundu macio wa gweta mabarabara teo ya era kwa kuma keno guthie marwa barabara icio cirakwa cia mau na ni barabara cia bata muno ni kuhingura gicunje kia kinene kia Nyeri Murang'a party cia Kirinyaga na Kiambu ngwiciria runo makatukinyukia ikinya riu ringi turia atiri tungata guteithia andu aitu atia riu ku improve productivity na ku improve productivity kuri maundu maingi tariu kindu kimwe kirahinyiriria arimi ni kindu twitaga cost of input wakora murimi akora ni mundu wira wigaga ng'ombe ukona andu aingi ni mararemwo ni urimi wa ng'ombe tondu akauga cost ya inputs iria arabatara na cost ya iria hari handu itareka atia hari handu itaratwana na ngwicha ni handu tukwenda twariririe muno tuikare muno tuyuria atiriri ta bururi ri ni atia tungigeria guteithia andu aitu nigetha urimi ura marari mari ugituike ura kwiragwo urorima gukumia tondu kumia to kugetha ngunia 10 cia waru ayiko wagetha ngunia 10 cia waru paika uciendie ciringi ngiri imwe ora ndironaga gukirwo niguo ciragurwo kuria Nyandarua ri ukona ngiri 10 ri no rahuthirite ngiri 15 gucirima ri ucio ti urimi wa kumia takejuke kuriwe ndagitari gaci ukirona kweli wate abunge tongoria itu ate marakaya ota andu akawaida no athurirwo wenwe wandika mawatho representation na oversight thirikari no marakaya ota muikia wa kura ugakorwo kiona taru ngirora kwina mwana wa Jubilee kwina bunge ingi magiruthi muthondeke horo igie watho ugora ta deputy president nake ni ataga uga ina ndoga igana ria 50 uthuti Raila Odinga ena kihiri giateti kana muthuti Musalia tanyitithania
uhoro wa thogora wa maguta na kurita kwa ateti itondu riri murakaya no mwena wingi wiro ubatie kwaririo mbuke no marakaira mecemanio-ini o ta andu aria angi thina wia ndagitari kana kiu ndikiuria kiu ne kiuria very ne kiuria kiega na juge the irony ni ati andu aria mabataire gukorwo makiregistrate kana guthondeka mawatho ukirira nake arakwira nengereria tissue ehure maithori kana gacibũ ati murire hamwe na jugaga mena control moko-ini mao tondu ucio niguo wira uria mathurirwo ni muingi guthii guthondeka mawatho na ndungicukana thutha hari horo wa financial bill ya 2018 nirio maguta magicirire na makiu na ni undu wa World Bank kiuga nene it will be important kuongera VAT hari maguta na thirikari kana kwi miaka iri igika kikin kana uhoro ucio ugikambiriria koguo abunge mari na opportunity mari na resources mena ugi wa kurora uria bururi ungika nigetha uhoro wa maguta urorwo na ni marakiambiriria ira but marakiwa maugetera wiki igire igithira tugakorwo tukiongererwo maguta ringi tondu niguo maguta maroragwo every 15th and the 14th of the month koguo igatirire thogora twena guo tu wa mwisho andu meharirie gwiciria twena tabarira nduika twena Francis Gachuri tukiaria uhoro wa maguta na tukiuga Ndereti ngiuga I think on Citizen tukiuga maguta maguthi makihaishaga tondu hari gito gwitagwo global prices bei cia thi tutire control tucietaga macro factors economic factors tutire control ya bei ya maguta na ku globally tutire na control on forex ciringi gicenjia tutire itu ne against the dollar it's against the dollar kuguti against the shilling tutire control icio cietagwo those are fundamental factors so macro external factors external kana cietagwo na githogo extraneous factors external tutire control no tugikire mawatho kana policy framework ingihota ku mitigate uhoro ucio wa periodo thirikari yakire ni athondekire kigina kiigagwo na ria darote kiari almost about 4 or 5 billion ati niria maguta makagea goro especially diesel thirikari negeka subsidy thina wa watho ucio ni wathondekirwo no nduri wagea kindu itaga authorization nduri watuika operationalized ugo thirikari na mbeca maguta ni maraingiha ni monete ule mag mitigate no hatira kicking nigetha irore especially cost ya diesel koguo abunge mena opportunity ya korora however uria muthugo ugaga we are doomed if we do and we are doomed if you don't todo condition imwe ya IMF nigetha tuhe thiri ni ati no mwaka twikire maguta maito VAT koguo ndirona ona ndagika ona imwe hena possibility ya kweheria VAT 16%. Okay 8% ni maana negotiate gioka 8%. Ko ni kiro shilingi. Not kuga 8% nduri agakoreha 16%. Koguo significantly ni shilingi 12. Koguo no geria shilingi 12 hari shilingi mbeca icio maguta basitio mara igoro. Koguo no mwaka turore our taxation regime todo hari litemo ya maguta turutaga igoti ya shilingi 78. Litemo ya maguta no mahe megoro kira maguta but ugikirora maguta ule magikaga uthia logistics urore kinya maundu maria umenye maguta maisha amarathi kinya uhoro wa kindu gwitaga kona 10% forest cover tutigime na tondu maguthie ngoine ugirora the maundu ucoke uthie mirimu ire eukaga ni undu wa ndogo na respiratory diseases no mwaka cige tondu andu makwambiria kuhuthira go ugicoka uthie ire tuga clean energy nayo gas clean energy ni ongereirwo bei koguo ni maundu makwenda maroro muno especially ni undu wa kinya impact ile itari most immediate kira tumaigwa andu maikani ati maguta onogorora biro yaku ya thitima ni akorwo na fuel adjustment levy koguo na no ikuhaisha hema generator makoragwo huko koguo ona tungiongerera productivity tugithiga ndaine ku produce indo citu ni ikugia goro
Ochogio menya ni tugia na kindu gitagwo logistics na distribution. Indo icio no mwaka ire thi thoko kugo ni ire gia goro. Transport industry na no ikugia goro. Kugo maundu macio mothe makatriga kinya the inflation index. Inflation igathi igoro tondu thogora no athi igoro. Na kile kingi ungirora uria maguta mahana ri mundu weturukana ena thina muingi ukira mundu we Nairobi. Ibala twajaga makinyira ko. Still mau matiguteithe tondu twendagia matari refine no mwaka tumendie kaval bakwihaka timakwihaka makirio kuona gwiciria maundu no maigito Kenya infrastructure ya kumakua so it becomes very expensive no moyo mathia mathambio tukamagura otoleo na kuproduce maguta to mwaka maguta magera hivi na ne case prove to need metal Nigeria. At Nigeria no, I think the third biggest maguta thini wa thi no neo magura maguta megoro ona hakui ukira mundu uria utamarutaga ona matumagira generator koguo no mwaka turore uria tu most important ni uria tu gukuria igoti ritu to expand kuria turuta igoti ritu tondu thigara njohi maguta tuciitaga the hanging fruits niho itunda rikuhiriirie muno ria gutua to no mwaka andu marethie no mwaka murenyo maguta no ngira maguta hena fuel levy hena excise duty hari ni indo nyingi mu he magoti maingi muno wethine wa maguta nimo maratuma maguta mathi iguru. Okay, actually precisely kono nyongerere hau magoti macio ni mugwanja wa ihura ni maigana magoti macio ta mugwanja ngwiciria hari excise duty hari ria etagwo road maintenance levy hari excise duty eo ni igoti ria thirikari ngwiciria yo koragwo ri ni ciringi anga 14 hari lita hari igoti ria gretagwo road maintenance levy mbeca tiru cia kuthondeka mabarabara icio ngucia nacio ni ciringi 12 no ciringi 18 akiru ni ori iguru muno hari etagwo petroleum development levy paraffin adulteration hari etagwo anti adulteration levy hari ngi etagwo railway development levy ona reli ici turaka ciothe iraigirirwo maguta ngwiciria uria ndagitarageria ni magoti ta mugwanja kana manana road maintenance levy ni ciringi 5 na mangotore 40 irari 40 cents no ciringi 5 na riu VAT ino yetidio ni IMF na 30% thini wa bururi uyu rigihota kuunganio bunge itetikirite na ni akuma thirikari ino ya 2017 mamwe ni magoti ma tene either makoretwo maki-enhance iria ingi nacio cikorwo ci percentage wakora atiriri akwatora uga akora ni igoti fulani ni 20% oria maguta marongerereka ri thitoguo 20% iragithio ongererekeire ndinyihage yo ndio ndikunyiha uguo magoti mamwe either parliament icoke yuge atiriri handu hakuga igoti riri ni 20% ri reke turi fix tuge atiriri railway development level irikoragwo iri ingotore inya irrespective no magoti mekete atia no magoti ma guikara na maria mangi matari ma fatari tukiurania atiri kuri magoti mangi suspendwo for some bit of time toru bei ya maguta kuria ya kimaburi ni thiite iguru muno kuri magoti tungota kurugamia kana twambe tumahora horerie nigetha gwiki atia nigetha bei ya maguta ndagagithie iguru muno tondu ngirora thina uria ungi twinaguo ni ati o uguo maguta maragia goro no uguo biashara citu cigutwika uncompetitive ndirathomire gatheti ngwiciria ni ira kana iyo iraugaga ati ene ngari kuria border towns Marava Busia nake marathie mabũrũri mangĩ tondu kuria maguta nĩ igana handu hekire maigana ria 30 kana maigana 40 githe muhuri wa biashara ukiigite petro haria border-inĩ na nĩ andĩkĩte ri ndĩrĩ andũ acio ti kũmahuta tondu biashara yake nĩ ya collapse itatwene atiriri wande tondu gwatuĩka ati no utonye na uhure biashara gutikoragwo kwina mihaka ya kugirio gutonya na riri maragia raithi nike kwao maragia raithi tondu wa magoti tondu maguta Uganda na Ethiopia na Tanzania turuta maguta ithuothe o kundu kumwe maguta maitu maumaga the yake mabũrũri na maingi maumaga kuria Middle East ya no twakinya haha ri kuramatana magoti maria o thirikari ikite atia igiriire twauga atiriri tumaga budget muthenya umwe twaigiriire mathina mothe maitu maguta-ini tondu ngirora bei ya maguta Tanzania ina raithi na ciringi 19
koguo ni kuonania guku no 1k 130 tugikira base na Nairobi is about the 134 ukiria ciringi 19 na 115 number 2 no mwaka gwiciria thirikari na nitugaga tore maguta ni matuikite security issue o tore food security area issue na nikyo tukona kindu witagwo strategic grain reserves ogora mafuri maria manakore mbere America na mafuri magi maguta mao maria maigite the strategic fuel reserve mauga no mathie miaka 15 kugu no mwaka tugetha that conversation kana is it the high time thirikari twaberie gwiciria uhoro wa kindu gitagwo strategic reserve cia maguta ati no tote mitigate against world price shocks todo na nigo jugire tugithi mweri uyu nderito there is no guarantee maguta matikaisha todo maguta magi haisha taru kuria Middle East kugia thigithigi magucha mahaishe kana kuria Saudi Arabia kuria maigaga maguta kuhie nikuga supply ya global maguta globally ne demand ni athi iguru gukira maguta no kuhaisha magi haisha no tina control ya arera gwatiriri ati thirikari ya Trump ni ari na irima na majaga maguta maingi muno mahotaga kwaragania thogora wa maguta thiini wa thi no thirikari ya Joe Biden mara policy irathie thiini wa green na climate change tumokira makihinga irima ciothe. There is a big shift globally especially Europe na America kuthie kire mareta clean energy koguo deliberately ne marekera beca na resources kugeria gwiciria uria mangi move kuma maguta maya makimitaga ona ngari mambire kutumira electric na maguta ciothe koguo nayo ni factor uria America yekaga bei ya maguta egiathira iguru tone mari reserve ya maguta maingi muno ne mari maguta mao both inshore na offshore ne mari tisa maguta mao ino adojo donyo yao koguo demand ikagwa na kono ririkane hindi ya covid twathi meje for covid maguta mari zero uti mundu wagoraga negative andu ni mara waihura gucia na ni wega hau nyite wega ati kuri hingo mwaka wa 2020 iria twetaga oil futures ya futures ni ndui maguta uguraga umuthi maguta ringi maria makenjwo meri tatu kanena kuri hingo mari negative in short ni kuga atiriri andu ni kuri ho mari hagwo nigetha maguta maria makenjwo magetikira kumoya niho turari uguo kurigo bei ya maguta irari na kironi uko na ukuhigo ni twa benefit hanini kurigo ronte maguta maikoroka magathi ciringi 65 na 7 kurikana kiota tu no ri kuma maundu economy ya thia ajia kuhinguka ni tondu wa maroro ma covid guikara makinyihaga especially maburi maria mananja marikia gutheca andu uguo economy ni rokira uguo demand ya maguta ithiite yukirite na bei cia maguta cithicukirite na tuhota gukinya handu twari ngwiciria ta miaka 5 mithiru ugiririkana kuhinga maguta marathiite up to almost 100 shillings I mean $100 per barrel na magikinya hau na magoti ma tumaigirire ndirona guarantee ate muti kugura maguta ringi na igana ria 8 ta ndaithia atiriri hindio ngotoka rutha ni ndumire ni ndiarumirire kaundu Uganda mareka na Rwanda oro akugeria guthondeka smart cars ngura maundu macio maingi no marathie na mbere na kuria nja carbon Tesla na iria ingi hihi ni wega ona hari policies na ndire na thikiririe muno andu aya mararia makiuga ni marenda gwathana bururi uyu ndio ndiraigua makiuga atiriri murugamo wao hari uhoro wigi climate change murugamo wao wakuga ati turitumagira ngari itarahuthira beturu ukeuria atiriri ni idua kigwe kana oge ka no muge iyo ndibati ukoro debate tondu riu gaiciri tukene no horo yigie bara ciori moci na gukuma na ara ikipia ri icio ni tu matiangi no ahura nacio no horo yigie maundu marathie na nja na policies irahutia toguo koro gate America maguta ni magia goro makauga ithu twina muthithu ndonaga maingi muno Norway ugakora mena maguta maingi muno ona beca meigeire wathi horo yigie na guku Middle East urari twari horo yigie maundu macio twari horo yigie knowledge economy ati riu ni marathama hari horo yigie economy iratinde kuona maguta magathie kurora horo yigie ku invest horo yigie Silicon Valley horo wa ugi mugeni wa kiriu arangi makauma guku makamberia guthie kwa mweri hari andu aya gacinda marora ri
yageria kwĩũria wow nĩ mamenya tu global village ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ũrĩa waigua mũndũ ona mũndũ ũragweta atĩ kũu nĩkuo thĩ ĩrathiĩ niĩ ngeka ũhoro wĩgiĩ ngari ũtiga ũtinda ũgĩkaya gũkũ ta ithuĩ tondũ nĩwenda gwathana kuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ magutarĩ mũrũgamo wakwa nĩ ũyũ atĩ rũciũ Middle East mangiuga matikũmwenderia maguta nĩ atĩ ũngĩka iyo nĩyo conversation tũbatiĩ gũkorwo twĩ nayo ndagĩtarĩ gwĩciria ũngĩthiĩ kinya andũ arĩa mendagia maguta Dubai na those countries their future maugaga ti maguta ti oil nĩ mamuvire tondũ nĩ mahotire kũ-predict na makĩambĩrĩria gũka decision atĩ mĩaka ĩngĩ 15 ĩgĩũka significantly ngari iria igakorwo ikĩhũthĩra maguta especially Europe na kũrĩa kũngĩ kaingĩ njugaga ithuĩ tũrĩ laggard harĩ adoption theory tũrĩ irigia ithuĩ tũrĩ ta rĩu rĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ laggard ũngĩthiĩ harĩ tũmĩtaga adoption theory rĩ harĩ andũ magĩtagwo innovators ũrĩa ũgwĩtĩkĩra arĩ majority no ithuĩ Africa as a continent nĩ ithuĩ tũrigagia hingo ciothe conversation ile kuo Europe na mabũrũri mau developed nĩ ũrĩa mangĩtuĩka less dependent na maguta no harĩ kaũndũ very interesting ndĩrona gakĩhappen gũkũ through innovation atĩ kinya rĩu gas ya kũruga nĩ ĩrekĩrwo ngari ndiũkane kũrĩ andũ mara innovate ũgekĩrwo mũtũngi wa gas na ĩgekĩrwo ngari-inĩ yaku Oregge nĩ hybrid ona tũmĩra maguta nuthu no ume hau kinya Embu tũtũmĩrĩte maguta that is it koguo nĩcio conversation iria ciĩkuo na nĩguo tugaga atĩrĩ no mwaka knowledge economy nĩ kuoya ũgĩ ũrĩa mwerũ ũroka nĩgetha ũgererie kwehereria marũrũ na tũtũraga tugaga ũhoro wa the fourth and now the fifth industrial revolution atĩ kinya andũ acio marenda ithĩ cia ũtongoria MP governor presidential no mwaka twambĩrĩrie kũgĩa na conversation ya kuga atĩrĩrĩ tondũ thĩ ĩrorete kĩndũ twetha the fourth industrial revolution ĩrĩa yatũne technology na ũgĩ-rĩ o mageka atĩa o mageka atĩa ngari iria tũratũmagĩra cia diesel na carburetor icio nĩ ciatiga gũthondeka kinya ma university maitũ kinya macukuru maitũ kinya ũrĩmi atĩ ũngĩrora ũrĩmi ũra drive na technology knowledge tũkamĩhanzia atĩ nĩgetha tuge competitive otherwise ũngĩrora bũrũri wĩtagwo akrosa wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Rwanda nĩ amenyire kĩndũ gĩtagwo knowledge management na Rwanda ngwĩciria no ũtongoretie harĩ o kaũndũ kanini harĩ rũgendo rwa the fourth industrial revolution tondũ kĩndũ gĩothe kũrĩ hĩndĩ twarĩ leaders ũhoro wa technology na innovation no nĩ twacũke tũgĩtuĩka very traditional o maũndũ marĩa twĩkaga tũrameka traditionally tũkagĩa either kwaga guoya kana tũkaga leadership ya gũtũtwara kũrĩa thĩ ĩrorete atĩ Mũamerika rĩu na Europe na andũ arĩa angĩ matiramakania thogora wa maguta tondũ maramenya for the next 10 years magakorwo mehereire magĩtũmĩra ngari tũrabatara maguta na ithuĩ Kenya nĩ kwenja tũrenja maguta koguo no mwaka twĩcirie atĩrĩ ona tũkĩenja maguta rĩ nĩ kũngĩ tũgũtwara na ithuĩ tũrenja maguta na tũkamendia o ũrĩa twendagia kahũa gatarĩ processed gwĩtuĩka mathiĩ mathambio macoke mũgũre at a premium rĩu mũthĩ ũngĩthiĩ ũgũre kahũa getagwo tũtige gwetarĩtwo tũtigũra kũ-promote brand ya mũndũ tũrĩhĩte tũmagathĩrĩrie kahũa karĩa gakoragwo kũrĩa gwitũ gĩthĩ-inĩ gitũ gĩa ndia-inĩ rĩ kamũnyũrũ rĩ kana ndima rĩ kana kũrũ gwĩtagwo rwaraĩ rĩ kana gaikundo gwitũ rĩ gatwaragwo na makonia tũgathiĩ mũnara tũkendia auction karĩa makĩendagia tugatwara kũndũ mũthũngũ tũkamũtwarĩra na Italian gacoka goka na mũkebe mũthaka mũno well packaged kana cai ndio nĩ ũretwo London tea na nĩ umĩte gũkũ kwanyu ũgoka matĩri ũgoka nĩ gũkũra kĩrĩa ũtuĩke tĩri ũgoka ũkagũra mũkebe ũcio ciringi 600 wa nuthu kiro na kahũa gaku kiro mamu itũ na baba itũ gĩcagi makĩrĩhwo na rĩti ya ciringi 80 matikiraga nĩ ũrĩa magũrĩirwo wega koguo no mwaka tũgĩra that conversation nĩgetha tũgĩe na ũingĩ kinya wa resources wa mbeca atĩ ona thirikari kũrĩa Arabia atĩ thirikari nĩ subsidize maguta tondũ ina a lot of other forex na nĩkĩo tugaga no mwaka tu encourage kinya cottage industries kũrĩa icagi-inĩ okay atĩ tũtanaikĩria nderero nĩ Kevin tũikĩrie
the conversation tondu utahindi o wirutha ni rahotaga ukirora muno andu aria mara kihura ithuri guku makienda gwathana ukehuria atiriri ndiraigua mundu ari horo igi nginya cryptocurrency ndiraigua mundu akiuga ati data mining ni the new oil andu mararia traditional conversation maundu matuhu muno ito urageria kuyuria atiriri thitiko ati onacio menjaga maguta uguo ndagitari arauga turenja tutware ku riria maburi ta Middle East marorera horo igi maguta na no na momore iru tondu gwatuika ati itoi ifandagwo na mbeca iria cionekaga na wale no makiuhega makiambiria guthama no nginyagia conversation yo hihi yeherio kuri muingi wa kaboko utwarwo kuri andu kuria muri andu mena meciria ona nginya ma universities kwambiria kuga thino yerekeire nako andu aya moke tukamoria atiriri urugamire ku hari horo igi cryptocurrency toro ikoro buri wa twikate ithu no twendie maguta utegutumira dola nitugutumira cryptocurrency nituguthie kwa mweri utigatumira ciringi ino itagwo dola iyo ni conversation yo tufatie ukoro twena iyo ni miario iria tungenda kuigua ateti aitu na atongoria aitu makiaria tondu rimo akira ugo gwa ihora wa mathikiriria ukarigwo kana turarĩrĩria uhoro wa 2021 kana turarĩrĩria uhoro wa 1970 yo karigwo kana meciria ma atongoria itu mari haria turi kana mari miaka wethirite tondu ngura tuthomithitie ciana citu muno na Kenya ndeke chuge ni kuo turi ciana iria kana andu aria youth aria athomu kana aria most innovative thĩinĩ wa Africa kiria kaingi magaga ni support kiria twagaga ni policy cia thirikari ingihota guteithiriria andu aya uguo urera mwanake yumite university agathoma no maundu maria urageria kumwira ni maundu hihi maria twekaga miaka 20 na andu othe maria ndotongoria kuri maundu ndingenda kumoria manjie gwiciria kindu kia mbere akora ni ta counties ni tugia na nyamu twetaga industrial parks nigetha anake aitu aya anini aya innovative magenda guthundura indo itiganite magenda guthondeka indo itiganite mone kundu mangithie nigetha mahote kuhota kururumukia biashara ciao to no mwaka manyitwo guoko no mwaka ningi twake innovation centers kana tucitaga incubation hubs nigetha mundu wothe wina idea especially idea cia technology na wagweta maundu macio ta ma cryptocurrency maundu ma artificial intelligence maundu ma green energy maundu ma internet of things na maundu maria mangi matiganite tugie ati ona mwanake uri kuria gwitu tetu hari handu ena ka idea gake angithie ari na access na internet njega ari na access na information no athi na agerie gukuria ka idea kau gake hari handu njiriga guthi ha muthuri utrainaga anake anini uhoro wa innovation na ngikora anake aha Jomo Kenyatta mathondekete maundu ta ma smart irrigation ugakora mathondekete nyamu ino eretwo internet of things ati mugunda no hote kurimwo ona uri oguku no hote guitagiriria bebe cia kumai kuria kwanyu charity uri hano kuhinya thimu na irrigation system yaku igekatia ikahota kwanjia na ikamenya iria iri horia na maundu matiganite gwacho gwakora kuri anake aitu kana iretu itu mari na tondu very very innovative no kiria maragari ni tu mundu wa kumanyita guoko tondu twiraga andu aitu twika innovative geria ikugeria gwiciria horo wa biashara but at the end of the day mwanake kana muiretu rarikirie cukuru no mwakaje wekatia anyitwo guoko uguo atongoria ni twagerirwo kwanjia gwiciria horo wa policies iria ingihota guteithĩrĩria andu aitu na tukugeria kumacokia na thutha ti andu othe aitu mari interested na gucoka maundu maria twekaga 1980 kuri andu mathomete na andu mararora thi makona maundu maria maranjia gwikatia maranjia gukana no mahota gu participate in the global economy uguo policy citu ta tongoria akora hautio cierekeire ni bururi turacokia thutha na juwe na kinya atoguri gitu kwaga umenyo na niguhena a very classical example nigetha ndwarithi uria my brother wadi twarauga o constituency CDF ni raka computer lab either MP do ni kigitego computer lab kadari athie mwe when you talk of a laboratory
tondu iyo ni akuga wathi kugeria maundu maria ungienda no uthiaga CDF ugakora hena computer 6 na hena mwalimu urandikirwo guthomithia ciana wadi na Excel na Access indo basic twetaga icio ni basic harĩ computer icio nicio ciathomithagio 1990 na 95 twathia umenye gutumira wadi utumire ki akinyo hauri ukaigwa mubunge nieta muthenya wa ku graduate ciana ati ni ararikirie packages akawesta ciana time akatuma akahe aciari false hope todo nicio higa na tugata resources na kinya internet ire hau marire internet ire hauri kamuira ndonere te kinya ritwa ria ku Dr. Gaciere iraikara ndaika 15 taboroga mbere hau ndagitari tu tondu tukurania kiuria twerekeire githurano ndienda iguithika kana tugeka mwaka uyu no meciria makwa mundu ena kihoto gia gwiciria aria tuthuraga ri ndarorire mundu atwitete nyumba citu cia mohoro akiheana CDF ya 3,000 ati iyo ni on news hihi ciringi ici irerwo milioni igana ria kindu muheagwo ri ni atia ingihuthika kwa ihinda riri hari thiria turi no basari kiu no kiuria kigitukurania ati we governor tondu waheo mbeca ici ri mbeca ici ni atia ungitumira kiriu ugo mukuga horo igie is distribution kana production ni atia ungitumira mbeca icio kiriu hari horo wigie kwarahura ni atia county government ibatie kunyitana na kioneki kia guko national government tondu ngine kuthikiria governor kona ni orite line turothini wa kioneki gia vision 2030 kwina kingi kio gia vision 2063 nao ne weno kurathio kwa mweri hihi tweha tugithie guthurana ri mugathura ndo irore ka mugathura ndo mahana ata metagwo ni muthuri mutigaire kabage ndothua nocio ugathura ni uramuiguira tha kana kiama kiu nikio kiuria kiria tubatie na niri oro ingi universities iria twina cio maturaine maitu ni ate ingicokanirira na uha turariria horo wigia gikuyu tuigue ta riu kuria Kimathi University hena iretwo Kenya National Science Park iyo horo wa gucokaniria meciria na kugetha kiriu hihi mundu ura murathura ona niwe kwena kindu gitagwo Kenya National Science Park Kimathi University no ciuria tuikirie tugicokereria kaida tari haraya nie ndiraho nigukagera debate teyo ya ndore marenda gite gia president ani senators marari mundu ucio ekete tuiria geka nginya tuiria nginya bururi turigainia wa Tanzania ati tukoragwo tukimonia uhoti witu wa kuriha mathiri nima south by tu gwe ndimigwe theory ingi nduraga ndumagira utumagira na nima na ne jugaga economy ndegikora organically ni undu wa magoti organically ni kuga atiriri thirikari ndengirehia magoti ikurie economy kana development no mwaka uko kwina maundu mangi na gwe cio ndugo senator auga ati kiria kingiteithia maybe ni kuheana tax relief nigetha andu aingi moke mojorie unganie mbeca nyingi na uhote kugania the same amount of money o ile unganagia kana nyingi tondu andu ni makugura biashara muno na gukorwo kwina wonjoria gwicia niguo twetikania na horo ucio tugithii kuga ni ukugite horo ni ukugwethete uhoro wa basari ati urakora governor kana MP araheana basari ya 3,000 agatweta na gatanya bacia moho is shameful todo no mwaka na tugaga tukiri horo economy ni ya devolve kinya to the counties koguo onake governor county ne unit emwe ya forori ibati ogeciria kinya horo wa economy nitucitaga inter and intra economic issues ati no mwaka twicirie county kana ni irahura biashara na iringi na ni biashara iriku koguo for me igeciria
ta governor ni abatie uko ari na objective imwe maybe ya ku empower andu nigetha tondu andu mathia kuhoya bursary ni thina matithia kuhoya bursary andu mena kindu koguo no mwaka twicirie na niguo twicirie ni ate tungihota ku empower andu acio nigetha na de governor kana MP ni matwire kwihe target mugi atiriri by the time miaka yako itano igithira ri aikodra handu ngiri imwe kana 500 bursary ri ingenda ukorwo ngihe andu 400 tondu andu igana rimwe ni igamakorwo ndamaruta thina-ini makahota kwirihira na maundu economic activity taru na investment ile ogwika within the county ndikugweta county ndronira ya na uku ikamba-ini infestate ndiukane marori thate ndiukane ronire rori thate cia ukua ng'ombe na mburi na nyama na nyama ukarigwo the core business ya county yori ni urithi Garissa Madera na Isiolo kule na Laikipia kule ithagio muno ri kuri na investment hiyo ukoria tiriri ni hari na business case ya kuonania. Number 2 kwani ona ongirora kwa ng'ombe iriko ciaku kurehe thoko urakuwa ng'ombe cia gwaku cire live weight wenderie andu aria marathi guthondeka maga o guthenja tu kuruta roa kurora nyama haria iri njega kumi package kumi brand igathie kiendio ta premium supermarket hadu wake meat processing facility investor kana uheane mugunda uheane kindu gitagwo na hari kindu kimwe tugaga atiri hari kindu tutaga core competencies ri ni maundu maria wekaga perfectly maria we pio na ni hari kindu gitagwo core incompetencies maundu maria we ndungihota na one of core incompetencies ya thirikari na county ni ku maintain gari kuguo ri governor ucio ara investire beje ciothe hari kindu gitagwo core incompetence tondu gutire thirikari ri hota ku maintain gari na nikio thirikari ona borithi ngucia kana uko na nikio thirikari cia thire ri kindu gitagwo the leasing model tondu mamenyire iyo ni core incompetence matingihota no kambuni cia njohi. That is true. No gakora ruri twagura marori magukuwa ng'ombe ciuke Nairobi ukona either mundu ucio ari na interest ya commission ile ya kuheo agura marori kickback umenye rori ni reda insurance ni reda driver ni akwenda life cover ya family yake ni agathie rifu ni aguthie sick leave ni maundu macio mothe ni reda maguru gari cio ciothe alafu cio kiomenya gari o mwaka ira depreciate na 25%. Kuwe keni na miaka 5 ndikakona book value then ogirora invest ni gutuga no mwaka tumenye ciringi nocio ni governor nocio ni matioe tona ke kwena possibility tuduraga andu magetite no matioe ororo andu makeria maundu maturoria tiriri ni muramenya maorera nira ri ni uramenya kuria thi thiete ni guturoria tiriri thi ethiete hare transportation kana ethiete hare knowledge economy technology artificial intelligence tondu niguo bona tugire atiriri iyo ni investment ya 97 gukua muthanga taru marori macio tondu ni njondo rigetwo muno le maita mambia cigana nitugio na rori ugime minimum milioni 6 irale rori cigana kindu 20 minimum kindu milioni 100 ria 20 ni atia ukika na milioni 100 wa ndeto gwiciria ta county milioni 100 ria 20 ri oguo wagweta kokurakitwo githinjiro meat processing plant nigetha ng'ombe icio cioka tondu murimi ndakona thina wa kurehe ng'ombe thoko akiri koraga murimi kaingi ni thoko ya ng'ombe agaga nona turaso na ng'ombe rakamaga turaso vuthina uri otariho koni arimi uroritie ri umoria ati urenda ngienda atia murimi hingo ciothe kiriro kia murimi kana ni ngirapita guthie kuri arimi amorie thina uri menagu kana ni nyiri kana ni wajia arimi kiriro kiria kinene ni kindu gitagwo market inefficiencies kana iria kana kahwa kana macani tondu umuthi akama magurirwo ciringi 30 rucio magurirwo 20 uguo kindu kimwe thirikari yayo kwamba kugeria guthondeka ni kindu gitagwo thoko na kugia na policies cia kwensure ati murimi
nĩ arĩ guaranteed na nĩkĩo kũrĩ hingo kwarĩ mbara ya nyamũ yetagwo guaranteed minimum returns nĩ koragwo nĩ nyamũ nditũ mũno ĩnjũ tũngĩtua kũmĩarĩria hana ndagĩtarĩ nĩ kaũndũ very tricky ũhoro wa guaranteed minimum returns na hau nĩho twagĩrĩirwo kwerekera nĩgetha mũrĩmi akĩrĩma rĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ mboga ici ciakwa kuma kũrĩa kĩnangobu kana waru ici ciakwa rĩ ndĩ guaranteed atĩrĩrĩ ndagetha waru ngagũrĩrwo ciringi 2,000 kana ciringi 3,000 ngunia tondu hau niho hateithagia nigetha ahote gwika mathabu make ona ndahũthĩra bataraitha kĩna ndahũthĩra ũhoro wa kũrĩmithia na kũgetha kĩna nĩ ngatigwo na kĩna thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene na nĩguo ũratũma productivity ya ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩikare ĩgĩthiaga thĩ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marakua ngoro ũhoro wa kũrĩma na Waihũra ngĩciria ũhoro nĩ amararĩma ndika nĩ ũrana kũu kwanyu andũ a mĩaka kuma 65 kũrarĩmwo nĩ amaitũ na acũcũ andũ akuma mĩaka 65 kwa bata. Average farmer is 65 years guthia na igo. Andu acio number 2 aingĩ ao matiathomire. Ũguo no horo wa ũgĩ ũrĩa angĩiga ng'ombe yake, ũrĩa angĩrĩma mbembe ciake, ũrĩa angĩrĩma indo ciake nigetha agĩe na kĩndũ gĩtagwo increase productivity. Ũgĩ ũcio ndũrĩ kuo. Mĩgũnda itũ nĩ mwene ĩrĩa ĩthite ĩnyihĩte na ĩhĩnjĩte. Ũgakora kinya rĩu ona kwĩhũnia nda andũ aitũ nĩ mararemwo andũ nĩ marararĩra tondũ na irio ciao cikamatigĩka atĩa matingĩigania ũguo rĩ ũririe milioni igana rĩa twendi cingĩka atĩa milioni igana rĩa twendi rĩ ciagwo kwandĩka extension officers ciagwo kwandĩka extension officers nigetha athiĩ kũrĩa kwa amaitũ na ayo matha ta kũu ikamba-inĩ agerie kũmarĩria na kũmateithia amonia atĩrĩrĩ ũngĩhota kũiga ng'ombe yaku atĩa nigetha irutage iria lita 20 kana lita 30 ĩni gũkĩra icia gũkĩra mĩtika ino ũyuirie gĩcegũ no erarĩa na no erarĩa mĩtika ithatũ ng'ombe ithano ĩno nĩ ya gĩkombe ĩno nĩ ya gĩkombe henge ndĩonire irakamwo ũguo na buraithi oria milioni igana rĩa twendi icio nĩ mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno milioni igana rĩa twendi nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa macinani ithomithie no create impact nene muno taru constituency rĩ oguo tauga rĩ nigetha ateti aitũ makenia andũ na nigetha makorwo marĩ popular twakirietire ũhoro ta wa basari nĩ ũhoro mũnene mũno no ũhoro wa basari nĩ ũhoro mwega no kĩũria kĩmwe na ngũciara no heane basari no mwaka ndĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo tau kũrĩa gwitũ tetũ rĩ angĩkorwo ndĩrahe andũ 1,000 mwaka ũyũ rĩ angĩkorwo mwaka ũyũ ngĩkahe andũ 2,000 rĩ harĩ na mahĩtia tondũ kuonania atĩrĩrĩ andũ aingĩ akwa nĩ gũthĩna mathĩnĩte ũguo aingĩ nĩ marenda ũteithio wa thirika ũguo njagĩrĩirwo kũgĩa na mĩbango nĩgetha rĩrĩ mwaka ũyũ ndahe andũ 1,000 mwaka ũyũ ngĩkahe andũ 900 ũguo harĩ andũ 100 ndutĩte thĩna-inĩ na ũndũ ũrĩa tũtathimaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aitũ aigana tũrutĩte thĩinĩ wa thĩna every year no ũcio nĩguo gavana kana MP kana na MCA agĩũka gwĩtia andũ kura nĩ kũmera atĩrĩrĩ ndĩrarĩ na andũ 10,000 arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩna thĩinĩ wa kaunti ĩno yakwa nĩ ngũgeria ndĩna mĩbango ĩno na nĩ ngũgeria kũruta andũ 2,000 kana 3,000 thĩinĩ wa kĩwa thĩna nigetha over time tũtige kĩndũ twĩtaga andũ aitũ magĩe na indo ciao gũtirĩ kĩndũ Waihũra humiliating ta kũhoya ndũgeciria atumia acio mathiaga harĩa magatinda marĩ taraini makĩhea riũa makanĩkwo metereire mũjumbe kana metereire gavana ariũka riũa rĩarura na matinda hau ndũgeciria na ahũre siasa cioteti ĩrambe acoke ahũre siasa cioteti begging is humiliating ũguo twagĩrĩirwo hingo ciothe kwĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩruta andũ aitũ atĩa kuma ũhoro wa kũhoya na na gũtuĩka njararohĩ nigetha andũ aitũ manjie kũrũa wauga atĩ irarĩ bad decision ya county kũgũra marori kũrarĩ na maũndũ megega mangĩrekire atĩrĩrĩ wadeto ũrĩa rauga rĩrĩa tũmĩtaga theory of change andũ arĩa waruta wathima nĩ igana ũrenda gũcenjia namba 2 nĩ gũkũhe thigarĩ ndeto icio cia CDF na basarĩ na gũita maramu nĩ ngũciaria na njuge atĩrĩrĩ harĩ ngerekano ĩheanagwo nĩ ndagĩtarĩ Kabata akauga atĩrĩrĩ gĩtagwo tũmĩtaga design thinking kana kũmenya need ya andũ ndagĩtarĩ Kabata augaga atĩrĩ harĩ mũndũ wathire gũthondeka irio cia ngui agĩthiĩ akĩũria mwene ngui irio arenda irio ihana nda cia ngui rĩrĩa mũndũ ũcio athondekire irio cia ngui ngui ndĩarĩire tondũ oririe ngui
na niwe kuria koguo ika agithondeka irio cia ngui no ndoriri tu wareaga ne ngui yareaga koguo angioririe ngui koguo ariorie ngui nigetha amenye need koguo nĩ rĩrĩ nĩ analogy ya kuga atĩrĩrĩ design thinking yugaga atĩrĩ no tumaka tumenye the need ya andũ arĩa tũra represent akũ nĩ ku governor agũra marori-rĩ need irarĩ thoko-ĩ kana transportation kana nĩ productivity ũrĩa arauga maybe marendaga maĩ pasture maheo rũni rwa kũrestock maybe maheo extension services nigetha mifugo yao kana ngari ya at least kuoyaga iria kana kwa iria kana nĩ ng'ombe ciao iragorwo ũru no mwaka maũndũ macio mo kana breed milioni 100 narĩo-rĩ tũngiuga harĩ new knowledge na the fourth industrial revolution-rĩ milioni 100 nĩ cost ndũnekĩra 4% ya insurance kũu nĩ kĩno another 40 million ndũnekĩra driver 20 mũcara wao ndũnekĩra medical cover leave days koguo yoka hakuhĩ milioni 300 na nĩ mwaka o mwaka neka hau koguo mĩaka ĩtano-rĩ ugakorwo investite kĩndũ milioni 800 no na mĩaka ĩtano metagĩrĩra treasury mahi na waihũrwo na mĩaka ĩtano ndĩthiraga tondu thutha wa mĩaka ĩrĩ ugakora program yo ti sustainable kana gavana ndanacoka gĩtĩ ugakora kirori kia mbere nĩkaigĩrĩrwo mahiga kirori gĩake nĩkaigĩrĩrwo kana gavana agũcoka rĩ ũyũ mũgeni ũkarĩ akeyũria rĩu nĩcianjie kũngania mahuti the core incompetences ndio tugira right na incompetences milioni 100 tũngĩũria atĩrĩrĩ milioni 100 wĩ kĩrathi-rĩ ũgĩthomithia rĩ muno a lot of things na nyambe njĩre kinya ũngĩthiĩ county ĩyo rĩ data yao maigaga kũ ile twĩtaga redundancy no maigagĩra no ko manehaga wabici ciao ingĩhĩa rũciũ na tũtikĩrĩ andũ a gũkĩroka we are not tũtirĩ matirĩ no ake redundancy center uigire andũ kuma Moyale Makueni koguo the information ya no marihagie na nikio ni Safaricom matwarete server ciao Germany koguo there's a lot of investment to grow technology kwa maundu maria mangi invest ici quickly ugicoka uthi ugia thire uthondeke incubation center ri uge mundu wothe wina kaundu gake ni tuli murihaga ukana solution nena Silicon Valley yathondekirwo mwene tuga Facebook na WhatsApp nacio ni mwanake kinyota the university no ni ahiro opportunity ya ku incubate na guthondekwo koguo ni maundu maingi muno ungika na tugicoka kirio kurite tugugite horo akirwitwo theory of change ri tugaga no mwaka ni change iria urenda wone na tugaga guita maramu ni development ti development niki ugathimaki ni guthira andu tarakwama ni urakena muno to niki wacenjia no ugire atiriri ndiraitire maramu ni undu wa guita maramu household 10 maramu makuma ciringi 2,000 marona mwisho wa mweri kinya 4,000 na ndaciona tondu riri hari kaundu mareka so no mwaka tucirie ati kuga ni ahota guthie ndunyu maita maingi na nikio igwa kinya even at national level andu makiuga atiriri kwina project nyingi muno ciakitwo njega muno no the impact tondu egutake a longer period andu matiraigwa becha muhuko ona mukiuga GDP ni nakora tondu no mwaka hakorwo hena undu rarate undu uri ureka na kioneki kiria urenda kuga no ugia atiriri ndirenda miaka 5 ugithira andu 300 ndikamahega basari tondu magakorwo makihota kwirihira icio becha ndicio njeke ndungi na wathi weka evaluation ile ukauga nima household 300 mararipotire atiriri ona matiuka ona ukamenya ukiana basari tondu ndi becha ikaingiha gukira andu aria ma applied kiugo development bururi uyu aigura kiugo development bururi uri ni kiahuthirirwo uru muno uthii wa na mbere ungiuria andu itura ria nyuri ni rithite na mbere urie Wanjiku mcemania nake augaga riu guku twina thitima niturageire rami nituraiteirwo maramu ona ma ungianjia gwiciria horo cio ri ucoke murie atiri yes niturona kwina development riu eri muko waku ungitarania mwaka uyu na ta miaka 10 mithiru ri uhana atia urakora andu aitu ni guthina mathinite makiria yet maundu ma mothe ni makinyite gitumi ni kiriku to understand development in infrastructure
na infrastructure ni njega muno ndikae kunyitwo uru ni mundu ha twagirwo gwaka barabara twagirwo kurehe thitima twagirwo kurehe mai maundu macio ni mabata muno no tugaga atiriri itagwo infrastructure tondu yo ni foundation ucio ni muthingi tukoragwo tugiaka nigetha Wanjiku agie na ciringi icoke muhuko ri kuri maundu maria mangi twagirwo gwika ma kurehe productivity na ni mutugwetire mamo tauga atiriri akwa ni murimi wa kahua geria kumenya geria kumuthomithia uria ange improve productivity actually thino watu inaguo muno especially undu wigie urimi ni kindu gitagwo low productivity kagombe kau tuko karite emwe kahua tondu gatira hota kuigwo wega ugakoraga gatirauma wega macani matirauma ora magireirwo urimi uria wothe turekona kwa ni mbembe na mboco na waru turi na kindu itaga very low productivity nituraruta wira na hinya muno niturathina muno no tondu hari kaugi kagirwo kuongererwo itondu urimi hari thiria turi ni thi ya ugi tithe ya guthina na gacembe okiringa thi no mwaka uyu urie ndiraringa gacembe gaka njike atia muthuri uria uikaine murimi mwetagwo kibarua one aroka thina cira mugunda kana ndari riu no mwaka twicirie horo nyaga ithuki riu no mwaka akwanta county government sheet horo ta fertilizer subsidies ya twicirie horo wa kuhe andu certified seeds taruri ungithii kuria kwanyu kieni ni uwi taru kindu ta waru ni ciarwarire muno to turatuhanda o waruiria wanjire kuhanda 1980 no ucio turagocoka uguo no maka tuthii akwanta maburi ma nanja tukarehe waruiria citagwo clean seed tukacirehe tukahe arimi aitu nigetha tugerie kucenjia uhoro wake uhoro wa waru maundu mothe kwa ni breed cia ng'ombe tuthii turehe breed iria cia kiriu tugerie guteithia arimi aitu nigetha magie na ng'ombe na ng'ombe cia kiriu uguo mbeca iria nyingi ciagiriwo guthii twari tondu infrastructure ni twakiteri iyo tukinyo kikinya riu ringi maundu maria kuyuria atiri Wanjiku niki kingituma iria riaku wongerere kuma lita 10 muthenya kinya lita 30 tugateithia hau tondu tuko twikiria ri keto introduce kaundu kangedo matare maramia taru ni guthomaga business day muthenya umuthi kambuni ya Joy ABL ukorwo igitiga gutumira thitima niki kuma Kenya plan tondu wa 22 billion shillings hari gucira power plan yao ya guthama ugirora ithe nyingi KTDA na kuria kungi ni mathigite makiheraga ni njono twaragia gutire mundu utaretha ka generator gake kana gasola gwaku ena mundu twaragia nake ta Peterson Murray ajira we mwaki wa Kenya Power wa uhuthagira tari kwenda gwikenia aikosora yake ina thina kana generator riu hindi no atumire riu ri ni Kenya Power never take distribute to ndu wa monopoly toria Amazon Web Services ni ciathire na ni maramenya uguo niguo kurathie na mbere uhoro wiki monopoly taru ndagaria gutara ndakoro debt ya tokens cia thitima kaida gathiru ta mweri uri ungire ungiragurire token cia Kenya Power cia 3,000 ame ora go unit cigana 167.93 thaici ungigura o girisho ithatu uraheo units 120 haya ungigura riu noigua ndari horo ariri beca no iria tawe na mundu agurire thitima 20th August Friday 2021 giritha tuli akigura units 167 uka mweri mugwanja ku mweri muthu ata ciumia igire ciumia igire mweri mugwanja ri o girisho ithatu ri akayo units 120.57 kashi andu magire gukorwo o ukiugaga ati thirikari hana ri ni kuri maundu fatio na ri kwambiria kwikira kuga atirire wow thitima negeire goro ri nete gutuika sustain yate ani macho maundu hihi domestic wakora ati riu kuria muciri era muthuri wata wa kondroni ejeta irima atoka agetha agathie kuria China agetha machini igatheria mai macio gaci dagitari no wikirwo mwiri na mwiri ndunagene riu mwene kauga riu ni kuguo kanjo kana kabuni yothe ya mai ndikuhutania nayo ndina mai makwa mairima haya thitima ri na wewe
Kugwa kwete kambuni ya thitima ukaimutinie thitima yanyu. Macio maundu hi andu matari maramenya ati hena thogora ungi munene na ringi mundu ri ningere ngiro mushara kana kambuni yake kana ya harire mane magoti ne marongerera hau no nginya mundu arikara weyo nawe wite kama mucemanio wone gwibanga ati gwiciria na kiuria kiega muno na uria Kenya andu metagwo athitima kiria mekaga matransferga inefficiencies ciao hari mundu uria uhuthagira thitima consumer na ni ndora jugaga dinosa yago irero ekuaga erugamete tondu eciragia ni nene muno mwaki wa githaka woka ni ukumieherera kana maema ni makwehera na nikio urona yuge mundu wetagwo Kenya Power kuri hindi agakira age the corporate customers tondu ona ine thomire ndona mundu wetagwo ABL ni makuthira kwi billion 22 nigetha makuru na thitima yao meaning icio ni mbeca iria mararehaga maybe Kenya Power ni kuga atiriri business case kia wera mena atiriri tungihũthĩra billion 22 ri in the long run ni tugacirikava na ni kuo andu aingĩ mathiĩte ũhoro wa solar na ndonete Kenya Power andu a gwĩciria igũtuĩka innovative ikĩambĩrĩria kũhũra andu ikiuga nĩ kũmatirĩria thitima koguo kiuria kiu no kinyithanio na turia atiriri ta Mũkenya tondu niguo maundu othe mahana ri ni ete tugwika nigetha to no mwaka urihe maguta urihe school fees urihe na mbeca kuitarongereka gwĩcia na juge 2015 na 2016 ndari the lead consultant within East Africa na nitwekire survey yare ya kindu getagwo financial literacy and education na survey yaugire atiriri almost 60% ya East Africans they are financially illiterate ni kuga hari utheri na ona ikari wa mbeca ciao ri matio uria mangihuthira mbeca ciao koguo mwaka tu mambiri gwiciria maybe tore savings kinya mundu individually tondu ongirora the cost of living iragithi kiambiriirie no mwaka andu mambiri gwiciria kointo ni maundu mariku ugutinatinia nigetha utigwo na basic no uguo noguo kambuni nene ireciria na ikauga kindu gitagwo power magathi restructuring ya personnel magathi magethondeka makenja bohol ciao koguo ni conversation nene muno ati andu ni mambirie gwiciria especially kwanza hari kiwanda cost of production na nikio Kenya tutuikaga uncompetitive niguo tuikiria ri ati kaundu kau gathiti andu ru kwambiriria kura njoni twetega kugia gikurio kanjira ukivatara tu generator no hihi a backup solar battery na ringi battery ni kuiga like 10 years yeah. Mane maundu uguo gaciaro igate ni dinosa irikua irongi KPLC gwiciria kana kejoke thutha hanini ta bururi ri thitima na mai na mabarabara ira twitaga infrastructure niko hana post tucietaga in economics public goods na public goods igo ciothe iheanagwo ni thirikari uguo ti kihoto na ti undu mwega ati andu makinyite handu nio marajia kwirutira thitima yao tondu thitima igo kuheanwo ni kambuni iria cia thirikari ona kwa ni kwendio ri endio thogora no andu makinyite handu kwirutira thitima ciao niki hari kesi ingi nyuru mwagweta kesi ya IEBR hari kesi ya muhindi wa defki ona kenirega kugweta handu ati enda hari kiganda yake kiri ya jamu sandirali kana gatura kwa akiheo ni Kenya biru na makugusha arehewo hau agithie agiciria eka mathabu make arehe generator ciake ajie gwithondekera thitima yake andikite akauga ati o mweri agira marehaga milioni 200 uguo hari mieri 5 tu Kenya Power nigekode coketie mbeca cia ucio ni customer order na Kenya Power customers ira mari ura mbere ni acio gacieta corporate customers ni na no twambe tuikaikare hani twikora no mundu wothe urathondeka indo especially iganda ici nene cia thimiti where cost of energy neo cost ira nene muno hari mahuthiro mao ma mbeca acio nio makomba more na thirikari ni ikoretwo ikigucia maguru ihinda irehu muno uhoro wa ku restructure Kenya Power
Kenya Power iguraga thitima kuma gwĩ KenGen ngwĩciria nĩ ciringi 3 kana ciringi 5 maratwenderia kuma ciringi 12 average ya kinya ciringi 15 mbeca ici ingĩ ciothe irorera gĩtagatĩ nĩ icio tweta inefficiencies boro kamera mauta macio ndungi maigua kundu kungĩ otiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ na tugaga maũndũ maya mũthiĩ na mbere ta rĩu o kaũndũ kangĩ tũrenda kũhe atongoria aitũ noti no ucio wendete ta nyama ũrĩa ũraria ũhoro wĩgiĩ cost ya thitima ya marauga marenda kũmwatha mararia ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima mana no maũndũ gũthiĩ na mbere tũkĩgwetaga o no tũriuga conversation ibatie gũthiĩ atĩa harĩ mũtũrĩre wa Mũkenya thĩinĩ ena mũndũ wanjĩra atĩ ta rĩu ũngĩgwa na nduthi ũcinwo nĩ mũtũrirũ atĩ mũtũrirũ ũcio nĩ mũru mũno yũkane aluminium ũngĩthiĩ gũthondekwo kũ ũhoro wĩgiĩ naguo ũgima wa mwĩrĩ no ũrĩa ũraigua kiugo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ marĩa hihi tũbatie gũkorwo tũkĩarĩrĩria twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya na ndagĩtarĩ Stephen Gacie na ningĩ Geoffrey Wadeto. Tũgĩcokereria hena mũndũ ũranjĩra atĩ ndatige maũndũ ma mũndũ nĩokaga agĩcokaga nĩguo eroga kĩrutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagĩtarĩ ndĩrona andũ makĩaria ũhoro wĩgiĩ economy ta ũrĩa ũngĩarĩria ũhoro wa ndume ndume ya forana no matie marambire kwa itemize ta macio twaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩbatie kũ guide discussion either kana ya MCA kana ya governor no mũno reke tũrorererie andũ governor na presidential candidate nĩ maũndũ marĩkũ tondũ rĩu ona twakĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora rĩ mũndũ arauga tondũ kũraragio ndikwenda gũtũmĩra mbaru ndikwenda gũtũmĩra thiraca ndikwenda gũtũmĩra indo icio ciothe no ndũmĩre kĩndũ ta rĩu nduthi kwa mahiano no aheo nduthi mbeca icio ũngĩka atĩa nacio iroimire kũ tu kwĩna mũteti wĩna mbia ciake aigĩte nyũmba atĩ nĩwe agakorwo akĩhe andũ nĩkĩ kĩbatie gũkorwo gĩkĩ-guide debate teo tuonire radio kũrĩa Rũraya na enjoy media houses makoretwo magĩthondeka ngwĩciria mbere gakorwo kana mweri wa 8 enjoy nĩ gũkorwo ngĩmenyithio nĩ Kevin nĩkĩ na nĩ ciũria irĩkũ tũbatie gũkorwo tũkiuga mũndũ tũrenda kũmũnengera mĩaka 5 no twamũgetharĩ tũkona kwĩna ũndũ aroiga ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ harĩ economy harĩ maũndũ njugaga nyenda ndĩmĩtaga the 6 bride men and the elephant molo kana andũ atandatũ itumumu na njogu harĩ economy so especially andũ matarona atandatũ na njogu ũmenyithanie na campaign na economy o mũndũ harĩa ahutagia augaga nĩ njogu okay mũndũ hutirie rũhĩa augaga nĩ njogu ũguo nĩguo economy ehana noguo nĩguo approach ya presidential either county kana presidential candidate abataire kũnyita economy bona Nderito tondũ economy ndũngĩmĩ lamp o rĩmwe uge ĩtagwo one size fit all harĩ mũhũri wa biacara ya nyamakĩma nyokavi nĩ nyokavi wa nyamakĩma thĩna wao mũnene rĩ nĩ interest cia bengi na cost ya mbeca no matimenya disruption rĩu no nginya ũthiĩ Rũraya ũkagĩra indo matikĩra marauga atĩrĩ o marenda rĩrĩ resources o mangĩenda bengi rũndũ rũrĩa makuĩte rĩ rwa address ũmone kana no mateithio kũgĩa na holiday kana kũgĩa na mbeca cia raithi ũngĩ address iyo rĩ no yutugire njogu na itumu 6 ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũigua ũguo harĩ mwanake ũrĩ university economy yake ti ũndũ ũmwe na the middle class koguo mũndũ wothe ũranyita economy akamĩtua kĩndũ kĩmwe rĩ it is wrong abataire ku address sector by sector tucitaga strata tondũ ni interest yakwa nĩ ũrĩa ũngĩgayania tũcunjĩ
interest ya kumegania na uria andu mahana maria mahana informal sector, you know, the corporate as you IBL na Safaricom le interest ciao ni different. Tau ndona mukuro-ini ndeire kuria kwanyu ndirero mukuro-ini wa kurima ndeire na korwo makimove to solar system ndari kuni ndonire magikira mabatini and they will use KPLC as backup. Niguo ndakwira atiriri na nigucokera ringi dinosa ri ikuwa irugamite na twari na Kenya Post and Communication Corporation makwire marugamite to mecirie mobile phone ke no mwaka uri negetha ureherwo thimu riu tuthia ona kabuthi no ndigakorwo ke museum kundauga atiriri mundu uri ku address na re marenda the governor and the presidential candidate no mwaka matemange economy tucuje aduma traffic mundu uri negetha mundu omode one interest yake ho no ndungiuka economy yothe ihano atirire wadeto kaundu kau wa address uhoro igie the financial markets na njoe nyukirikiire muno maundu macio urakora ati ona mathire mamwe either thina uria wiho muthuti moi wake baki ndirona andu amwe muno makimugoca no riu thina riria ari giti-ini wira wa kumuhura ona ndi mari kana kwina wira mwega arutaga ni uhoro igie domestic borrowing ona gucia ngacokire gaukomba kirona only 6%. Turia gima ena mundu mundu amuria ndoga agitwaragiria ta mbeu njithe turi athuri makorwo tu thini wa bururi uyu riu no akorwo waigua uria ndagitari aragweta horo igi ati uyu arenda kuona mathire maria namo kana uhorania wa mbeca ukorwo arorwo hau no igua nake kwina nyanake nyingi muno cikitio kuria gwa CRB ati na kuria makikaragia kukenukia mbeca ukeuria tiriri tondu njiguire ta maburi macio makombaga na less than I think 1%. Mbeca citu igiaga goro niki wandetu Kenya nyambe njugi atiriri nigetha njoki kiuria giaku driver ya economy ya Kenya ri kuma tene ni private sector kuri maburi ukoraga ni iretagwo public sector led taruta buri wa Rwanda ona waigwo githie na mbere ne thirikari ikorwo igitwarithia kana no ugitwire tugithamire kuo ne thirikari ikorwo igitwarithia maundu muno no bururi wa Kenya tugi ati economy ikoretwo igitongorio muno ni private sector na makiria biashara icitagwo small and medium enterprises na icio nicio ciandikaga makiria ma gicunje kia 40 harĩ 100 ria andu aria othe mandikitwo ndirauga uguo niki ni tondu uguo ndagitari auga atiriri nyoka bikuria Kirinyaga road ri thina ura wake munene ni horo wake wa roni na niguo thina wa SMEs arenge SMEs ayo ngirora mathina mara makome na SME no njuge ni ta mathina ta matatu thina wa mbere ukoragwo ri thina wa capital na SME kana muhuri wa biashara munini hingo ciothe endaga mbeca itari na goro thina wake wa keri of course ukoragwo kiri horo wa thoko na ntwa waririria na thina wake wa gatatu ukoragwo horo wa kindu gitagwo knowledge kana organization capacity ni arenda ugi ni getha hota gutwarithia biashara yo tugikara horo wa mbeca ri SME athie kuria bengi ri na ndikwenda kugweta bengi oneri kuri athie hari araraini auge ni arenda kuheo mbeca ni getha agira indo ciake kuri agiraga ona akora kana indo iria thondekaga kana biashara iria ahuraga ri athie kugira mbeca ugakora macemania na mundu gwetagwo thirikari twana thirikari no ethiaga bengi gukomba tau turoirwo turakomba bilioni 3.3 o muthenya bilioni 3.3 o muthenya kana cia naja no gicunjio kiria kinene kia ukombi witu ni ukoragwo ri domestic uguo njugaga atiriri wanjikwa athie bengi gukomba na thirikari nawe koraneri makore ori manager taru waihura wicirio uthiite bengi na KPS ona gutuka ndagithiaga rita bengi no muhano ndiraheana ri na KPS wa treasury okia gito ndio andu kwamba kwirwa mbeu meja ona ne thimu akuhura ndirageria kuga ati thirikari aikoni guthii na mbere ikombaga thiini wa domestic market iguikara wa mbere ikihinyagiriria private sector ni tumitaga it crowds out the private sector tadeithia riri sorry tondu na matha maitu magithi aikoro tukombagirwo mbeca cigana tari kwa muhiano a commercial bank ya kombari kana na thirikari ri ikombaga na percentage igana cha kuma nanja kuku mundu alichoka gukombo alikombero na mbeca cigana okay mbeca cia kuma nanja ikoragwo ci raithi okay
external funding hingo ciothe korwo raithi no nao nĩ rĩmwe conditions na nĩ mathĩna maingĩ tau no na mbeca tũheagwo nĩ IMF ciũkaga na conditions na processes na kĩna maũndũ maingĩ no kerwo wĩkĩona na mwĩkĩre maguta VAT 8% mota macio ũguo no mbeca ici rokore thirikari yanĩra harĩa ĩkagĩra ngathĩti-inĩ treasury bills na treasury bonds rĩ andũ no gũteng'era mateng'agĩra ũngĩthoma annual results cia mabengi na ndĩrageretie gũcirora mũthenya ũngĩ I was actually shocked kuona atĩrĩrĩ ũgũkora mbeca iria bengi nyingĩ citũ ikombeire thirikari nĩ nyingĩ gũkĩra iria ikombeire andũ kĩũmbe ĩrĩa ĩtagwo government securities na nĩ mandĩkaga wega mũno harĩa mathabu-inĩ mao ũgakora kwa nĩ bengi akora ĩna mathirĩ ma bilioni 500 bilioni 350 cirĩ bengi cirĩ na thirikari bilioni 150 nĩyo ciĩ na andũ kĩũmbe nĩ depositors na nĩ mbeca o iria monganirie kuma kũrĩ andũ matwarĩra thirikari ũguo nĩkuo tugaga atĩrĩ nĩgetha interest rate citũ cikũrũke rĩ thirikari ĩtige gũcindana na private sector na niĩ ndanakorwo ndĩ mũndũ mũ advocateaga mbeca nĩ ikombo nja ifaki kũringwo Kenya manege na gakinya makandĩka petition kũrĩ IMF na ngĩmera kĩu nĩ kĩrĩra kĩa mũng'etho o haha korwo tũgire mbeca nja tũtigane na mbeca ici gũkũ nĩgetha Njoroge na Kamau na Wanjiku na andũ arĩa angĩ mathiĩ bengi magakoraga manager metirwo nĩ ũramahũrĩra ũngĩririkana hingo ya thirikari wa Mwai wa Kibaki wa gweta rĩ kũringo ũrakoraga bengi harĩa nja ciambĩte kahema ikani ũkũririkana cigĩthaitha andũ waihũra tonyera haha the blue banks tonyera haha woe karo na brown itiathi icio nicio ciathiaga mũng'etho kambuni teno haha yanyu ya Royal Media wa makoraga makĩrequest mambe kahema haha nja mamwenderie marũni tondũ hingo ĩyo rĩ kurari na mbeca cia gũkombithia andũ no rĩa thirikari iragire na ng'aragu ĩno ya gũkomba ĩrathi hatĩkĩte mũrĩmi ũyũ mũnini ũguo hau nĩ handũ tũkwenda tũthondeke mbeca nĩ cigĩrwo na nja iria ikuonekana na kũngĩhota kũrorwo iria ciĩtagwo concessional funds ona icio ciĩtagwo Eurobond ti njũru ciro ciũkaga na thogora mũnini gũkĩra mbeca cia gũkũ nĩgetha mbeca citũ rĩ cikorwo cirĩ cia ahũri a biacara aitũ gũkũ atĩrĩ ndagĩtarĩ koguo kaũndũ kamwe twa identify nĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ atĩ presidential hopefuls tondũ mwaga gĩthurwo na baadhi no gakũririkania nĩ 50+1 na kwa watu ikona utigakorwo na ngeithi koguo wahotwo uinuke tiga ũtũtheni ũkũ atĩ mweri aĩkorwo mweri kenda macio nĩ mathirĩ twĩ thĩinĩ wake trilioni cigana twĩ mũgwanja kwĩ tugaga ũngĩrora iria tugaga nĩ kĩndũ 8.5 icio nĩ atoi no ũngĩrora parastato na makana na agency cia thirikari rĩ nacio no ikombete kunta cigana tugaga kwĩ trilioni 11 good koguo ugakora thirĩ wa kĩndũ 11 trillion ucio nĩ ũndũ ũmwe economy nawe nĩno covid nĩ weno mũndũ ũcio ũbatiĩ gũkorwo ena ũhoti ũhana atĩa ĩrokora andũ marauga hihi ona ũhoro wĩgiĩ ũũgĩ wake ũrĩa angĩhota kũruta bũrũri ũyũ igũrũ tondũ tarĩu ũhoro wĩgiĩ infrastructure rĩ president nĩarĩkĩtie atĩ ona kũngĩũkorwo na kwage gwakwo bara nĩ sawa tũtigwo twĩna mathirĩ nĩ mũndũ ũhana atĩa nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩnyita maũndũ macio rĩ kana atĩa agakora kũhana atĩa ke kaũndũ karekĩka thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ndonire Hichilema akĩnegena kũrĩa Zambia atĩ arora ikũmbĩ rĩa bũrũri arakorire rĩ kĩberi arakorire treasury ya Zambia ndĩrĩ onake ngũcia ngĩratigĩtia ka ngiri 30 mũthuri atĩ timoya kiuma gĩtĩ-inĩ rĩ ndikwa ngiri 100 atĩ thĩinĩ wa thebwa ya bũrũri hengĩ nao rĩu ta ũrĩa ũrarĩ bũrũri wa Afghanistan aroire mbia ciake ciothe arathi Gambia gwĩciria mũthuri warĩ ho nake atĩ hihi mũndũ akĩranĩra ũrĩa ũgeka rĩ ũrĩa nĩ mbeca cigana ũgakora ĩno nĩyo conversation ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ nayo handũ gũikara tu oro ũguo makĩheana ndeto icio wa ndeto arauga ndeto cia mũng'etho nĩguo ngwĩrĩire atĩrĩrĩ nĩguo ndauga tugĩcira ũhoro wa economy no mwaka ũmete mange to kũrĩ na andũ mena interest especially the international community na ahũri a biacara ũtuĩria ũrĩa ũgeka tondũ ũgakora mathirĩ ũgakora gũtarĩ mbeca no mwaka ũtũ-convince kana ũkama-convince ũgathiĩ kuoya rũni rũngĩ no rĩu kwĩna mũndũ tũkĩmateithie tondũ tũrona rĩmwe ta mararemwo nĩ kwĩ mũndũ batiĩ kuga atĩrĩrĩ akĩra Kenyans niĩ rĩ na atĩ ũkĩaria guo tũgakorwo wĩ thĩinĩ wa thirikari
tondu wina mwaka kana mirio igana ona gukorwo wikite uri thiini wa thirikari mune bati kwambiria kuga atiriri ni ingikoya thirikari ni ngageria ku negotiate concessions no mwaka tuge na thatu niguo ndauga atiriri tunyita economy na tume pigeonhole kurigana maundu maria mekuo undu uria munene muno ri ni ati tuina thina wa gukorwo tuina mbeca kana tuina almost tumetaga cash crunch tutiri na mweri kenda wa August kana mweri 12 wa August ri tugakorwo still twina mathire ma trilioni o 8 kana kenda kuno mwaka the president kari atwire ageka atia ikauma ko cia kura thirikari ni majikire ku kane ugi uriku eneguo mugeni ni timu iriku ene ona egeka atia no mwaka maundu macio kana riria nakorwo ku nigetha tukiaria riri nigetha andu aria manenda kuigua uguo makaigua na mundu uria wina kuria thinaki akaigua uria arenda kuigua no tutikauge ni one size fits all to ni tuko tukiaria maheni tugakorwo tuhenanitie pio ati ndaigira kiroko maundu makorwo atendo makaroka neta no heane analogy ya ohiki ati ura look forward to honeymoon na gutigakorwo that analogy iyo niyo bicera turathondekerwo very loosey ati twetereire mieri kenda kana mieri all the candidate ethire to ni ngoka na gwakorwo maguta ati makauma ciringi cigana gigeka ati maundu macio magakorwo kuo koguo no mwaka utwire ni ati ugeka maybe na ngwire Ndereti uri ukaingira president next year ikamutiki miaka 3 ona tukahata tukumuhana na mahiga street ine. Is there a possibility mundu aturaga eranagira ciraniro guku akarutwo thingiro ino niguo ndakwira atiriri it will take about minimum from my expertise igateki makiria ma miaka 3 gukorwo tugicenjia haria turi tondu mathire maria maingi anyway mara mashua kinya kuma miaka 5 eroka nigetha turikie wini arathi kuriha na no ikori if kurituria mathiri ni rivati gutuo public it should be ona ni koragwo public no riri kirekaga ri tutire above the table kuri maundu maingi mahira makona harungu kwa ni rivati ta US ni ndonaga ati mathiri ma bururi ni ukuona uguo na kogu ona ni ukurio uroka gutwira horo wa gwatha bururi uyu na twarora hale ona turamenya ura kurathie na mbere. You take it from me and I no take a bet ura kudikire dikipetaga mundu uri ugathurwo next year budget ya 2023-2024 igakorwo na thire tugakorwo tugikomba another trillion kugo matige kuhenia andu tugakorwo tugikomba another trillion to tugakorwo tukirutite mbeca kuna mwaka umwe githurano gitagiuka na mbeca tugi makiro guko ati makarokaga thingira makaheo mbia maheni maria twiciragia ri twikia guikia ngura andu aria maregister million 20 tugaikia baro tutigaikia mbeca. You understand? Ti mbeca tugaikia ati ni maratathi tugaikia ma kumuthura tutigaikia mbeca oke ahuthire ogo gwicira hau na ronyende kuongerera njuge atiriri which means andu aria othe maretha ite ni wega majie kumenya uria kuhana na majie ku face the truth na kwariria andu uhoro wa ma na kuri candidates nyonete magiuka ukona ni maretikira atiriri haria bururi uriri ni radical surgery tugeka tauta muthuri ta musari tondu ari guku gwitu igani well he had a good conversation as a minister wa finance tonaga akiattempt tondu no ukeni andu na andu ni maukenio tondu muingi ni ukethegete mwe gukiro uria marenda kuigwa na andu mahure he no wikore ogwo rauga next year tau turerwa atiriri tutigairie budget oigiretu before what we call a total crash haria tukinyaga ati ona no mwanjie kuremwo ni kuriha mathiri tutigairie budget ici gitago kihururuka ugwo turi haria kwenyu gwitagwo thaina ugwo kungia guthondekwo mwaka uyu ngiuroka na mwaka wa 2022-2023 haria no tuhiguke na tungeja kuharuruka ta bururi maundu no mahitane ugwo mundu uria wothe oroka ri ni no nyende mundu uguka na cindano atwire atiriri nigetha economy no yukire ri cindano no na yagia ruo no makande muthe
no mwaka ndimuthece tha ici ndeto irio irario wacithikiriria kana ni post ya governor kana ni post ya president kana ni post ya MP mundu wothe ri ni agerie kwira andu uria kuhana na agerie kumahe practical solutions maundu practical maria aramenya ati maria tungi kana kindu kiria twagwo ku focus muno ni kindu gitagwo ku increase productivity at all levels tondu bururi ndutongaga ni andu guikara thi na gweterera mbia cia thirikari bururi uroka utonga ni andu gukira tene iganda kuhingurwo andu gu supportwo maroke mabiacara-ini mao mekurie bururi ugathi na mbere atiriri twa focus igiti gia president tau turagia na andu aiganona maramenagiria gite kia governor twacemania maokaje kengo he horo thiri uria we county ni ndingirugamania ni ndikwenda riri ona ogithie kurugama gite kia governor ni ubatie gukorwo wititie ifuku ria mathiri either ni pending bills tondu urakora ati kwina mathiri ningi maingi muno ugaiciria tu no federa na kuinirwo ta governor no mathiri maria ukora county yo ri ni maingi muno no mwaka na gwiciria iwe korwo ri part of the transition no mwaka heo mafukuma uria makihana ufatie kumenya mbere kana warikia guthurwo ikarigana no urathurwo tondu governor na magithia maria twikaga ufatire tuthuraga kaingĩ tuthuraga ateti na dina thina na ateti no gĩtĩ kĩa governor nĩ gĩtagĩtĩ gĩa kambuni ya Safaricom CEO wĩna turnover ya billion no mwaka tũgĩe na mũndũ ũrathurwo ũtarorete na igũrũ thirikari irarehe ki unity yo tutire noga Laikipia maybe Laikipia na ndĩ mũhete gĩtĩo mũthuri ũcio wĩtagwo Ndereti Mũrĩithi. He's an entrepreneur ni ona maundu differently na murata wake wetagwo Mwaniki. No muhaka tugie na governor urarora county ta an enterprise na dirikanie na ni andu ingĩ kinya atati matoi the kuria athire ni kuri kiru wetagwo the private sector ni kuri kiru wetagwo public sector na ni hari sector gitumite third sector no githoma the socio enterprises na ndenda tuthie tugitiri haka the socio enterprises ri ni the third sector koguo na socio enterprises ri niyo counties ivataire kwihocia tondu socio enterprises ikoragwo ni investment or invest or address needs cia mundu uri wa guthurire ukiona kanyamu na icio nicio mbeca ona county korwo no eratonga na mundu ramuikirie ariona kindu muhuko juragia tiriri tukihinga igwitu kuria wa Mbogo Farm gutire mundu ungirima ukira wa Mbogo Farm thitiguo thibitari ya Nyerere iguraga irio thoko niki na wa Mbogo Farm ikamagaira mbeca mathi makarihe andu awira mena capacity ya kurima irio ciothe ingire thibitari yo na marihe wa Mbogo Farm koguo na jera ya King'ong'o na thukuru ya cieko ta jera ya King'ong'o ona kiria ona training ya borithi ya Kiganjo mabataire kuriaga irio irarimwo ni county ya Nyeri guthuru gwate hena dio kana kiganda gya kwanyu ate kirathia thamaki igire o muthenya ni kihara wa magana niguo ndauga atiriri ni white elephant dahena riri example ya irio kwa Mbogo Farm niyo premier andu mo makinya Kiambu guthii guthoma urimi no tiga muthenya ucio mathia open day ri kwa Mbogo Farm ni gukura isolation ya covid ungirora o other places niko kwa isolation ndio matwarago manyitwo atene ni ma fraud ko tubali uko tugecirie tiriri the third sector no murimire jera murimire kigajo ya borithi murimire cukuru ciothe na mukoro ni murathondeka kindu milioni cia nyu 5 milioni 5 na mukirina na cia thibitari riu ndugeterera na guku iguru ona mbeca kuingicererwo mai maria mothe matheru bururi wa Kenya ri metagwo Nyawasco tutitwa mona shuva-ini. Asante. Thank you. Shone daktari. Wadeto. Kigo kia mwisho. Ati na njoi dero nyume tondu wakora nake nake ati ugikona micemanio no ekuo twana conversation mwisho ke jiro ya candidate wao popular dramwira eyo ni indication ya thina ndo marakana muno ndo maihurite iharo guku ati ucio ni kuonania ni thina ni kuonania atiriri andu acio ni idol andu acio matu handu hangi ha guthie ugurano wa mahe kindu gitagwo free entertainment
na nikioro na muthenya wa Jumatatu ta thaa 5 mutetini akwata gukinyia andũ 50,000 barabara tondu kwa mundu ucio auma na macani kwa uma na ng'ombe ya gutuagira angiuma mucii kiugo yakwa kia muico ni kuga atiriri bwana Waihura twire andu aitu atiriri reke maumire kuma thikiririe maundu mara mothe marerwo gutiri undu muru no andu magerie kumenya irio neteo maya ni mahinda ma gukenio maya ni mahinda ma kwegekwo andu ni magerie guthuthurania na makarora mundu ucio ti tondu wa kirio kana kio muhuko andu magerie kugeria kurora meciria ma mundu ucio na kana ahote kumateithia kuma gite kiria kia MCA guka gite kia MP woman rep senator governor ona gite kia president Wanjikuru no niende kumuria atiriri ahane tarajia kwenda for the first time niende oria atiriri mundu uyu ri ni aroneka tangika atia takandeithia Thank you Tuma na Geoffrey Wadeto is an expert harä maundu macio ma kigina na ningi Dr. Stephen Gachi okuria oragithomithia ndiga gubara ndo dikana kiaria ati nigite ndirenda ithekererwo ni kwaria maundu ancient matene na hoino mukorwo mwina Michael Jenga mena professor thiini wa radio Inoro kuma thainya nginya thaa 6 cia utuku kigo kia mwathani thaburi ko 121 kamuhari ka 5 gukinya ka 8 roiga mwathani niwe mukugiteri ari hakuhe nawe niguo kumenyagirire ndurikagwo uru ni riwa muthenya kana ni mweri utuku mwathani ni ari kugitagira kuma mogwati-ini mothe ni ari menyagirira muoyo waku mwathani ni ari kumenyagirira ugithie ona ugicoka kuma riu nginya tene na tene twirwo ati mundu akiumagara agathondeke irio cia ngui athire kuria mwene ngui uria eguthondeka irio cia ngui athondeka irio icio ngui atwarirwo ikirega kuria tondu ngui tio yoritio kwina andu hihi maratwirira maroria ene ngui no matire maroria ngui niki irenda mwana uria ungi wa studio hena murimi wa ngui munene muno mwetagwo Ken wa Kuraya akoragwo na barathi akoragwo na nguku na ng'ombe ciria na ni arongereire ngui muthuriti Ken wa Kuraya karibu sana thengi muno muno gwitwo Waihura ni ngatho nyingi muno makere ni Ndereti muma nayo kwaririria makeria ciegie thogora muritu wa mūtūrīre ndaigua ukirwo kwarite nginya kwa Gamini nginya andu aria marari na kindu no mari iroro nao asante sana igua wako ugithondeka uriuria ngui tukorie mwene ngui ndukanjurie asante uria ngui ngatho cia mwanya muno makeria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV ni Ndereti njega yuma na Waihura na athuri acio eri